Mwiroreri wa Kameme TV, ngwihoka nĩ watindia mũthenya waku wĩna irathimo. Kĩrĩa gũtanyĩte gũkorwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria, no korwo ndũnakinyanĩria nĩ atĩ wĩna mwĩhoko ona rũciũ no mũthenya. Na kũguo gwa Kameme TV, makĩria thĩinĩ wa ndereti ya Ng'ũndũ na Wĩikaro, ũmũthĩ tũbangĩte kwaria ciĩgiĩ ũkombori, na nĩ ũkombori wa nyũmba harĩa tũkorwo tũgĩthiĩ mũico wa mweri tũkarĩha, tũgatuĩka atĩ mũciĩ ũcio nĩ witũ, harĩa kĩmamo gitũ gĩkoragwo. Na tugaga atĩ nyũmba nĩkĩo gĩtara kĩa mũndũ, na nĩendaga kũigwo wega na ĩkaigwo ĩna thayũ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya kĩhoto gĩaku wĩ ta mũkombori, kĩhoto kĩa mũndũ ũcio wĩtaga agent kana mũndũ ũrĩa ũkaga gũkũrĩhia, na makĩria ona kĩhoto kĩa mwene nyũmba ĩyo. Na tũkĩmũrĩka ndereti ĩyo ĩngĩ, ndereti ĩyo twĩna mũthuri ũĩ makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio, na egũkorwo agĩtũbundithia. Wĩra witũ no gũikara thĩ na ibuku na karamu, tũkorwo tũkĩamũkĩra gĩthomo kĩu. Baba itũ, wĩ mwega? Thank you. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ gĩkeno gitũ gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, tũkorwo tũkĩamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ maũndũ megiĩ gũkombora. Twanakorwo tũgĩte mbeca nyingĩ, twanakorwo tũkĩũrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, no ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Gĩthomo kĩu nĩkĩo twenda ũmũthĩ tũnyue kuma kũrĩ we. Geithia mwĩroreri, mwĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, kĩrĩa wĩkaga. Thank you, mwĩroreri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DK, DK Gĩthĩnji. Ndĩ wakiri na ndutagĩra wĩra mũciĩ wa Nairobi. Na nĩ gĩkeno mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ tũtheme maũndũ makoniĩ ũkombori wa nyũmba, kombori na arĩa makomborithagia, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ twanakorwo tũrĩ akombori na ndanakorwo ndĩ mũkombori. Nĩguo ngwendaga kũria. Na ndĩ maũndũ maingĩ, nĩ ngũririkana nyũmba ĩmwe twathiĩ tũkerwo atĩ ũngĩkorwo wakĩtie bathi kũu, nĩ ũkũingatwo kana ndũkaingĩre makĩria ma thaa 4 cia ũtukũ, maũndũ ta macio. Koguo nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũmenya. Ona kũingĩra makĩria wa gĩthaa kĩho no Gĩthaa kĩho kerwo kĩu ũngĩingĩra ũgakora ngĩti ihingĩtwo. Na maũndũ macio nĩ wega tũmenye kana nĩ magĩrĩire, na maũndũ marĩa mũkombori wa nyũmba abatiĩ kũmenya akĩingĩra nyũmba. Kũrĩ indo ciĩtagwo deposit, gwĩ tũmaũndũ maingĩ tũingĩ mũno tũcungucungu marĩ ho. tũtamenyaga. Macio ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyia ndagĩka icio. Icio nĩ kĩrĩa twĩrĩire mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. No tũrathiĩ tũraingĩra maũndũ macio, ndaigua rĩtwa DK, no menya rĩtwa DK nĩ rĩrĩ ngumo. Nĩ ũkũigua hena mũini, hena jamaa yahũraga mbica na harĩa haitũ gĩcagi-inĩ, ona twamĩtaga DK. Nĩkĩ gĩkĩ kĩna rĩtwa rĩrĩ DK? Oh, DK rĩa mbere nĩ David na Kamau, na rĩu ũrĩa ndutaga wĩra, tondũ ngĩrĩ wakiri na ndĩ wabici yakwa rĩ, ndĩmĩtaga DK Gĩthĩnji and Company Advocates. Rĩu DK gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo brand. Ĩyo ta ũrĩa tugaga Kameme, kayũ ka mũingĩ. Rĩu narĩo nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa nyendete kũmenyekana Rĩa narĩo DK. tondũ nĩrĩo njiguaga rĩhũthĩire rũrĩmĩ mũno. Cokeria mũciari waku ngatho nĩ gũkũhe marĩtwa ũngĩgayanĩkania ũguo riume kaũndũ rĩakwa ingĩnyitithania ũguo riumaga rĩtwa rĩa mũirĩtu. Thank you, thank you. Reke rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũkombori. Tũkĩanjia, ũkombori nĩ kuga atĩa, kana gũkombora nĩ kuga atĩa? Ngwĩciria ũkombori umaga na bata wa gũkorwo atĩ ti andũ othe mahotete kwĩgĩra mĩciĩ yao, na andũ no mende kũgĩa na mũbango ũthondeketwo na kĩwatho ũrĩa ũngĩhota gũikara nyũmba ĩtarĩ yaku, na mũgĩe na mũiguithanio kana mũgĩe na ngirimiti na mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũcio wa gwaka nyũmba, ũmũrĩhage kĩndũ kĩnini gĩtagwo rent, gĩtagwo kodi, na githĩ ndiũĩ ũrĩa gĩtagwo na Gĩkũyũ, na nĩgetha ũhote gũikara mũciĩ ũcio tarĩ waku. Okorwo nĩ ndĩrakũnyita wega, nĩ kuga atĩ mbeca ici ndĩhaga kĩmweri, marĩhi maya ma nyũmba, nĩ ngoragwo ngĩgũra, ndiũĩ kana ngwĩta hinya wa gũkorwo na handũ nĩ kana nĩ ũhoti wa gwĩta handũ hau hakwa ngoragwo ngĩgũra kahinda-inĩ ka mweri ũmwe kana? Ĩ, kĩrĩa tugaga tũrĩ ikĩro cigana ũna, na nĩ wega njuge ũguo, wa kĩndũ gĩtagwo ownership kana kwĩgwatĩra kĩndũ. Mbere mbere mũno, mbere ndaya, mũkomborithia ũrĩa mũnene akoragwo e thirikari. To ta rĩu ona gũkũ tũrĩ kwa Media Max na nyũmba iria ciothe ciĩ taũni, gũtirĩ mũndũ wĩ nyũmba yake, nyũmba yake biũ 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 biũ, atĩ nyũmba ĩyo ũrangĩtunywo. Cikoragwo ci ũkombori wa mĩaka 99. Tũkoretwo tũgĩbundithio hau nĩho tũhutagia ũhoro wĩgiĩ leasehold kana? Ciĩtagwo leasehold. Na kĩ leasehold tugaga lessor na lessee. No rĩu rĩ, icio no ciugo cia kĩwatho, no mũndũ ũcio lessee no tũmwĩte landlord na rĩtwa rĩngĩ, na no tũmwĩte tenant. Ndatheka tondũ wa rĩrĩ, lessee nĩ sawa, hau wamwĩta lessor rĩ. Ti kĩbonjo, ti nĩ cia kĩwatho. No rĩu lessor ũyũ rĩ, gĩtigagĩtugie mũno rĩ, ũrĩa tũmũĩ mũndũ wa kawaida rĩ, tũmũĩ etagwo landlord. Mũkomborithia. Mũkomborithia. Na mũkomborithia ũcio no akorwo e thirikari, akomborithie DK nyũmba ĩno mĩaka 99, na niĩ njake na ndĩmĩgũyũkanie, njoke na niĩ ngomborithie Media Max Limited. Ũguo gũkoragwo gũthiĩte ũguo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena hinya wa mũico, kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the ultimate reversionary interest, ũcio akoragwo e thirikari. Nĩ kuga thirikari no rĩu no ĩgarũranie maũndũ mothe hau gatagatĩ, kana nĩyo ĩrĩ na uge wa mũico? Thirikari nĩyo ĩrĩ na uge wa mũico. Na nĩkĩo wonaga ona ta rĩu mangĩbatara gwaka bara rĩ, no moke makwĩre onakorwo mũciĩ ũyũ waku nĩ tũrenda gwaka bara, no nĩ tũgũkũrĩha mbeca iria tũbatiĩ gũkũrĩha. Okorwo nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria ataaramu arĩa njikaraga nao rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo compulsory, nĩ eviction? Ĩtagwo compulsory acquisition. Na tũngĩrita rĩtwa nĩ ĩtagwo power of eminent domain. Kuga rĩu haha thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Kuga rĩu thirikari nĩyo ĩna title ya mũico ĩrĩa ĩtagwo radical title. Nda nĩ thirikari nĩ yagĩtũkomborithia, ũyũ ũngĩ nĩ akomborithia mũndũ, nĩ aka nyũmba, nĩ ndoka nĩ ndabatara nyũmba ya gũikara. Ngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ, ihoto ciakwa nĩ irĩkũ? Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa itangĩenda mũkombori wothe ariganĩrwo akĩingĩra nyũmba ĩyo, na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno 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 nĩ kĩndũ gĩtagwo quiet possession. Quiet possession. Quiet Quiet ĩno possession. Nĩ ya gũkira. Nĩ reke tuge ti gũkira, ũikare nyũmba ĩyo wĩna thayũ tarĩ yaku. Mũkomborithia ndarĩ na kĩhoto ona kĩmwe gĩa gũka gũkũhingũrithia nyũmba ĩyo. Ndũĩ. Kũnjĩra ndĩmĩhingũre aingĩre. Kũnjĩra ũmĩhingũre aingĩre atĩ nĩ agĩa na mũgeni no oke akome hau gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba yaku. Nyũmba ĩyo nĩ yaku na ndarĩ na kĩhoto oro na hanini. Bata nĩ ndĩmũrĩhĩte. Bata nĩ ũmũrĩhĩte. Macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ, ũrĩhe rent yaku na kũrĩ ũrĩa mũngĩkorwo mũiguithanĩtie kũringana na agreement ĩrĩa mũkuga, na to nginya ĩkorwo yandĩkĩtwo, no yage gũkorwo yandĩkĩtwo. No tũhũthĩre kanua gũkorwo tũkĩrĩkanĩra. No mũhũthĩre kanua, na maita maingĩ nĩguo icio ciĩtagwo periodic tenancies. Nĩ waingĩra nyũmba, nĩ mwerĩkana ndĩrĩ kũrĩha 5,000 kana 10,000, na ũgeka atĩa? Na ngarĩha. Na ũkaingĩra. Mũngĩkorwo mwĩranĩte ũrĩrĩhaga mweri 7, kuona nĩ ũrĩhĩte ngiri ciaku 5 mweri icio 7 rĩ, nyũmba ĩyo ĩkoragwo ĩta nyũmba yaku. No rĩu rĩ, ona ĩrĩ nyũmba yaku rĩ, wĩna ũigĩrĩrĩki ta mũkombori kũramata nyũmba ĩyo tarĩ yaku. Kũrĩ andũ makomboraga nyũmba, ũgakora kuma aingĩra ciana ciũkaga na coka ciĩkaga homework na coka rũthingo-inĩ kandĩka kuma igũrũ nginya thĩ. Nyũmba ĩyo ũkorwo ũrugaga na ngũ iria ciĩtagwo cia mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩbangi. Cigũtoga o ũrĩa Cigũtoga ithũkie mũgithi. nyũmba ĩyo. Ĩ ũguo nĩkĩo nĩ ũkoragwo wagĩrĩire nĩ ũige nyũmba ĩyo, mwena wa na thĩiniĩ, na condition atĩ nyũmba ĩyo ũramĩiga o ta ũrĩa ũgĩe na ũigĩrĩrĩki o ta ũrĩa ũngĩiga nyũmba yaku. Ta ĩrĩ yaku. Ta ĩrĩ yaku. Nake mũkomborithia ena ũigĩrĩrĩki wa kũrora mwena wa na nja. Kũrora kũhaka thingo cia na nja rangi, kũ make sure nyũmba ĩyo ndĩrakiura mbura ta rĩu kwĩna mbura. Maũndũ macio mothe akorwo nĩ ĩkĩte atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ, kũrĩ nyamũ ciĩtagwo land rent. Ta rĩu no ũkorwo we nĩwe, ũrĩhaga thitima ta mũkombori, no thitima ĩyo kũ make sure nĩ waingĩra. Ndiũĩ kana nĩwonaga thitima ingĩ landlord angĩ mathũkaga nginya thitima ikarengerwo Harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Rĩu ĩngĩrengerwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ rĩ, ũcio ti ũigĩrĩrĩki waku ta mũkombori. Nĩ ũigĩrĩrĩki, nĩ mwena wa mwene nyũmba. Nĩ mwena wa mwene nyũmba. No ĩngĩkĩrengerwo gatũtokeni tũrĩa tũrĩa tũrekĩrwo rĩu Twakwa twa gũtuĩke nĩ nyũmba. yarengwo rĩ. Ĩyo ona ndũngĩũria landlord, ona ũngĩenda gũikara nduma-inĩ no wĩke atĩa? No ũikare ũguo. Ĩyo nĩ nyũmba auga bata nĩ ũigĩrĩrĩki o mũndũ na mwena wake. O mũndũ na mwena wake. Ehe, ĩyo ndereti nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki wakwa na mwerekeri wakwa. Reke ngorwo tũgĩkunda maĩ hanini tũgũcokereria mwĩroreri. Nĩ ndĩ na ma ndereti ĩyo nĩ ĩragũkenia tondũ nĩ njũĩ wanakorwo wĩ mũkombori okorwo thaa ici ndũrĩ mũkombori.